Kĩoro kĩa nyũmba. Ni gĩa kũmĩhande kũu thĩinĩ. Ndĩmĩaga ndĩ kũu thĩinĩ. Torĩa arutwo amĩaga. Arutwo amĩaga kĩoro thĩinĩ. Ndamwĩrire ngwenda torĩa amĩaga thĩinĩ. Rĩu ndĩkĩmĩaga kũu nyũmba. Ndakũrie gũgĩkĩrwo rĩa nditũĩ kana nĩ rĩa gũikarĩra kana nĩ rĩa gũstandi. Ene kanidu. Ukwenda ĩrĩkũ? Ene kanidu. Ukwenda ĩrĩkũ? Ene kanidu. Ũrĩthiaga kũu thĩinĩ? Ndĩmĩaga hau, ngakoma na hau. Ndirica ya metha-inĩ igana hĩndĩ gũkĩiya. Nditũĩ kana nĩ magakĩmĩgũrĩra kĩrĩa. Kĩnyamũ kĩrĩa kĩigagwo harĩa, gĩkatĩ-inĩ. Our Deputy President, I'm very happy because of you. Because of what you told me you are going to do, the work is still continuing. And it is going still to continue. The house is not yet finished, but it is still going on. Nderire Rutoni gwenda nyũmba ta ĩrĩa yake akomaga mena mũtumia wake. Wakuria tena gĩthũngũ ta njĩrora. Ndamwĩraga na gĩthweri. Mimi nataka nyumba kama ile wewe unakaa ukiwa na bibi yako. Nyumba iko na choo ndani. Mahali unakunya kwa nyumba na mimi nataka kukunya kama wewe kwa nyumba. Iguo nĩguo mũciĩ wa Source. Iguo nĩguo. Ũrega aki. Tareke ngĩkuona kũu. Iguo nĩguo mũciĩ wa Source. Iguo kũrĩ kuo rĩikaraga gũkũ. Rĩikaraga tarĩ kũndũ gwĩtagwo Paradise. Yes. Unaona Paradise. Gwatongoria. Ũrĩikaraga nyũmba ya ihiga. Ĩno ya ihiga rĩu. Ihana ya mũtongoria. Ta mũtongoria Ruto. And we need you to come here at Murang'a, Gĩkandu, where Source stays. This house you are the one who will open. I need you to come when you open this house. You come here and you will meet all hustlers here. All the people of Gĩkandu here are in front of you and they are in need of you. Me, I am a hustler. I do hustles because I don't have any job. And that is the reason why I went there. Aikareke ndaga kĩoka harĩa gate-inĩ ndĩna kanyamũ ndwarĩte mbu. Atĩ ndainũka mũciĩ ta mũhecimiwa. Rĩu ũtigĩtie kĩ? Gakari na nĩgetha nginya driving ingĩonio. Wee no ũhote gũtwarithia ngari? Ngari ngwĩrĩte kaingĩ na ngakwĩra. I can drive a vehicle. Yes. Ndĩkoragwo ndĩ minji tondũ ona ingĩgĩthiĩ ũguo uge ha. Na atia? Ndĩrenda kuoya gathimu gaka. Ngĩikũrũkagia. Gũta. Wathi kuoya thimu kũ? Niga haha gathimu. Karĩ kĩ ũrahanda? Karĩ kĩ ũrahanda? Mĩtaro ya mbembe gũkũ njĩkĩre gathimu mbembe rĩu nĩgetha ndahanda igagĩũka wega. Kaĩ mwambĩtie kũrĩma? Gũkũ ndĩrona nĩ mĩtaro kũrĩa ndarĩmaga hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ. Rĩrĩa twarĩ na kabanga ũguo. How is you? I'm quite fine. Okay. Long time no see. No seeing you, why? Yes. Why are you doing? Me, I have been so good, and I'm doing very well. The same case surprise to me. Okay. Yeah. I have come to see the progress now since we left each other. The progress is continuing very well. Yes. Good morning. Morning to you. Nĩtuoka? Orĩngĩ. Nĩ Ngai. Ucio niwe Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ucio niwe Ngai wa ihinda rĩngĩ. Kaĩ magego mathire kũ? Magego gũkũ matiagĩthire na mbĩa mothe. Nĩ ũndũ wa because nĩ ũndũ wa gwĩtwo atĩ nĩ ũndũ wa atĩ. So na ndaiguĩte kĩo no wende gwĩkĩrwo magego. Na magego no ndĩgĩkĩrwo nĩ ũndũ wa Ngai. So nĩ pole pole. Pole pole ndio mwendwa. Nĩho ũrakua gathumu. Rĩu haha nĩho ndĩrakua gathumu. Nĩgetha wona ndageka ũguo rĩ. Ndageka ũguo rĩ. Ngĩgatware kũrĩa ngĩrore kana na nĩ njimba njĩthĩ matirakorwo makĩenda gũkũruta wĩra mũritũ kaĩ mathĩna ma thikũ ici ũrona tarĩ nĩ ũrimũ nĩ akĩgu tondũ rĩrĩ wĩra nĩguo rĩagwo ũkona rĩu hena mũndũ wa rika tarĩa mũirĩtu akue thumu toyũ no etĩkĩre gũkua thumu toyũ rĩu nĩ ũrimũ tondũ wĩra rĩ nĩguo rĩagwo na kĩgũta nĩ kĩrume nĩ Ngai na kĩgũta njugaga kaingĩ na kaingĩ Bible nĩ yugaga ahana kĩrũndo kĩa mai tondũ kĩgũta nĩ kĩrume nĩ Ngai. Kana hihi nĩwonete mbeũ njĩthĩ amatukũ maya anake matirenda wĩra na airĩtu matirenda wĩra thĩna ũrona tarĩ kĩ? Rĩu rĩ
ndo maratua ati ni athomithie na mathoma magakimenya na githomo uthometio tena ka kocio na ka moko tondu ino ni koci tari kwa muhiano uguo riga ni atiriri anake taruga thikũ ici ri guti mundu ngitikira kuruta wira mariga ndangiruta wira uno wa giko na wamona no kuringo mararinga gukuta anake tacio ngimera atia na iritu ni no ndimerire magarurire na matuike andu mena meciria mega tondu mangiaga gwiciria muturire ni murito muno ni tondu mundu uri urari mona ni akirite mundu mwandike ni thirikari kurima kwi bata muno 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 na githungu nigetha manyite nigetha maigue they must work harder so that they may gain something. Yes, yeah, and they are saying that they cannot do this dirty work. This dirty worker is very good because the dirty worker brings very good something. So matige guikarana kuu uguo matige guikarana kuu uguo matererekete ni tondu wira niguo riagwo na ngiaga kuria wira gakiria kikingi ono thomere ku tani ukarora tari ngirora mutongoria witu wa bururi mari matiga kurima matiga ile to mari maga makireithagia magikaga atia nginya nguku nginya ki mekaga uguo ni kurita na mena indo ile matiekaga uguo ni kumenya muturire ni urito hagarimwe agatiga wira ucio agacoka gwake mugunda tondu akirita yaga githiku ito agithire mugunda gwake arime kahua arime kiria kingi na no agakuaga thimu toyo hihi ni wamenya ciana irahingire thukuru ciana irahingire thukuru ngiciira atia riu ciana ici hingite thukuru ri ni ciruta wira na cirutire manyina wira kumenya na wira kumenya hindio irahingire thukuru nyingi muno iracokire thukuru ciena mahu ndeure hau hokaga ndikuga ni muciari muru kana niki tondu ni future iri kuo thiini wa Kenya tondu muturire wathie kuria kungi guothe roigwo ciana ki propaganda ni ruciaro ruya rweragwo thandi wa duo na ni taruo roro twena ruo tetago thandi wa duo na ni we no riu twenayo tondu na atia ciana ici hana atia eno thandi wa duo ni ndito muno muturire wao ni murito muno na no aciari thwe tutange rotaraigwo ria mareka andu muciari aranyitwo na ikuni atariri agathia agateo ruini ni mwana wake tondu ndungimenya niki marakinyira iguru ria kuwe mwene koguo no nginya mwana ucio no kimwaragiria ungiona agarura ritho we ukamweherera ukora tondu waga kura ni ugukua na hindi ritho kehera ukehera tondu niguo kinogire niguo riu umerire we munogu no we arenda kuria kindu atarutire wira na riu akiaga kuruta wira riu we umurutagire aca ucio ti wira no nginya mwana ungirora wone ni mwega ri na ndaragethi kundu kuru ri ndungiruga uime mwana ni ndimaga ciana irio reke ngwire twana ndire ndaima irio aca na nake toru anake urona guku tauni guku marathi manyitanite na iritu bara guku bara andu tacio ngimera atia I can tell them they are doing very very bad thing and they must change their way from where they are they go with a good future. That is a very bad future. Maundu tamani mwakoro mukimona inyue tena hindi itu kwari kwega muno tondu ona ndungionire mwanake barabara mena muiritu barabara ni twaheanage gitio tondu ni ungiaheire aciari aku gitio ona ndungionire muciari amenye wi handu ukinyaga uguo uthie kundu hakana ha no muciari ni wageragia kumwihitha muno twakomaga utuku ukomete uguo ri na ndu mukire ndugu na mwanake handu hanari riu wageragia ukahingura gatirica mbere we hari okomaga ri no gatirica ri hingura tondu itiagikagiro tuma icire kiri itiekagiro we wahingura gatirica ukauma kahora no ri cokera gatirica kau oka ende wathie ku ndwagethie kwi boyfriend ndwagethie gwika mwana karia mwendugu gwika boyfriend he undu guthira mbere uguthie no coke riu ende itu yari njega muno tondu ona ni uguthie no coke uria uthire ni tondu kwari andu understanding ni tondu titari utene gutiari andu na kia matuko makai mahanite atia riu aya riu ni athukanu riu tiega riu aya ni oru marathi makiugithagia airetu barabara ni guthuka riu ni guthuka katari oraigua ni marahora na mburi yaku njega makamika ati ni undu wa gwika ati kuguo mekwenda gwikwa atia na kiaya riu ri nake mundu tocio ri ureka mitugo teyo ri agukioro ikinya ni thirikari tondu no ukirire wewe koguo no ukirire no ngioya ikinya umuthitange
no nginya oerwo ikinya nĩ thirikari na mũndũ to tienda kuohwo piũ ĩni tondũ ti mĩtugo mĩega areka ĩni anake ũkũmata atĩa na irĩ tondũ ũkũmera atĩa anake aya ni anake aya na irĩtu reke ngwĩre na gĩthũngũ nĩ mbeũ njĩthĩ nĩ ndĩrenda I want these people to become very good people. They don't misbehave, but they behave very well because behavior needs. We need behavior. No magego ndikire kanwe ni magithirire ngugu. Nikio raigua ndirahota kwaria. Thini wa hinde kwa hingitwo thukuru hinde wengire. Airitu ingi muno ni magire mahu. Ni kwenda waririe tuiritu. Tunini. Tondu turathie tukahenio ni anake na tugacoka tukakua. Airitu tacio ngime. What can you tell those? Ciana icio ri. Ciana icio ri. Ona to haha kumatara ndana matara to ni thia kundu ma interview ini na ngakua tuindo twina mundu gwitwo girande citu matwarire kwethenia tu tukahoya mundu tawe tukaheo tugathie kuri ciana ici mbeũ njithi tukamariria mostly twarageria tuiritu tugakimatara ni tondu na tugakimaera uria marona bururi uhana kugia ihuti wega ungitemania na mwanake barabara we ndukamurume mwaririo wega no umweherere umenye mundu ucio hindi yo mwanake ucio wathi hariwe mwambiriria tumaundu riu githunguri rimwe guku kanwa ni kurarehe I'm going to tell them but the mouth is becoming somewhere else because I don't have any teeth. Yes. But I am going just to try a bit. I wanted to tell them they don't behave bad, but they behave they are not going to misbehave because I must tell them something which is very proper because we need good people in Kenya, good hustlers, good parents. Me as a parent, I must talk with my daughter or my son. Yeah. Okay. Yeah. Thank you so much. Reu atwara ndumuyo. Ojigere ndukeheria haha. Tugaikorokia here down. Tondu riu wira uyu niguo ndendete muno. Riu ni wakiona nyiri wira uria cogu arutaga. Na riu ingikiaga kuruta uyu ri. Ni wamenya nie ndingikiria kana nyue. Ndurehage haha njukaga tiga wanjigirira ri. Njukaga ngeigirira haha. Ndurona uria hatumukite. Haha niho njukaga ngeigirira hau. Ngeigirira hau ri. Riu ngagiuka njukite nginya mugunda. Riu uyu thimu wa kuita haha uguo. Ukwenda ndirenda kuita guku kianda. Reke njite hau tondu nigetha ndigagithii muno. Kunoga ni ndamenyerire na ndionaga kunoga gwi kuru. Riu guku ni kirahanda. Guku ni tumitaro twa mbembe githe ndurona. Tutu ni tumitaro twa mbembe. Nituo njikite ati guku. Riu ndiitaga wakorwo wi murito muno ri njikaga uguo gaitĩka kahora uguo wahũtha ri ngakĩrĩka ũguo ngacoka ndigũtigaga itahurunjĩte tigaga ndahurunja mũtaro-inĩ ũguo ngahurunja biũ. Riu gũkũ rĩu nĩ wahanda mbembe rĩu wĩna nĩ mũheagwo mbembe cia kwanda nĩ thirikari. Wairia nĩ aheanaga ĩ no reke ngwĩre niĩ ndihotaga gũcieterera tondũ igagĩũka rĩrĩa mbura yurire rĩ. Tiga mbura yakiura citokĩte rĩ. Wairia aheanaga mbembe rĩ. Rĩu ta rĩu ndiĩ ndakĩbatiĩ gũkorwo aneanĩte tondũ andũ aingĩ mahandaga thano. Rĩu nĩ wona akarehe rĩrĩa mbura yaurire. Niĩ ngoragwo ngũrĩte. Handaga ĩrĩa ĩtagwo DK 831. Na nĩ ũkĩonaga maciaro. Mbembe ĩyo nĩ yagĩraga no kaĩ kĩmera gĩkĩ ndinamenya nĩkĩ kũragĩthire. Kĩmera gĩkĩ nĩ kũrathũkire mũno. Aya tũgĩthiĩ mũciĩ. Mũkwĩte reke ngĩke atĩ ngĩhurunja yakai. Tũgĩthiĩ tondũ rĩu ndigũkĩũĩ nĩ mũgũgĩũka no nĩ ũndũ wa Ngai rĩ nĩ akĩmũrehe o kahora o kahora o kahora. Ngina ũru ngũgĩ. Maũndũ maikarĩte atĩa rĩu kuma twatigana? Maũndũ rĩ maũndũ nĩ mboko maũndũ nĩ ngena maũndũ nĩ ngena thoroko irĩ mũhandĩre. Maũndũ nĩ kĩ nĩ ngena na nĩ ngeneire Ngai mũno. Maũndũ maku macenjetie gũcenjia rĩ? Marathiĩ macenjetie although ndingĩgĩkena ningĩ gĩkeno kĩnene ndũĩ no ngĩkena gĩkeno kĩnene ngĩgwe. Ni Were kĩ?
Nĩ gũgĩkena gĩkeno gĩthiaga gĩkahaicia thakame na igũrũ kana gĩgacokia na thĩ. Na handũ hoguo rĩ, ndwĩke ũrĩa wĩkaga. Wakorwo ta rĩu no ngangĩkinyĩte handũ ha kuona kĩndũ ingĩandĩka mũndũ. Ngĩrute kũ. Rĩu tiga harĩa ndĩrateithĩrĩrio rĩ. Kwandĩka mũndũ ndingĩhota tondũ ndikĩna mbeca cia gũkĩandĩkana. No nĩ harĩ ũka Ngai no harĩ ũka nyone kĩng'otore ingĩandĩka mũndũ mũgũnda ta gũkũ. Tondũ Ngai hinya na nĩ wa matha maingĩ. Na Ngai nĩ wa magegania tondũ Ngai ndahana mũndũ. Ngai ndahana mũndũ wa thĩ. Tondũ korwo hana mũndũ andũ amwe matingĩkarĩaga na mbura ndĩngiuraga kwa andũ othe. Ĩngĩkauraga kwa gĩtonge gatiga kwa mũthĩni. Kwa hacũra tani. Gũgaikara gũtarĩ mbura. Gũgaikara gũtarĩ mbura. Kwĩna mũndũ rĩngĩ rĩngĩ wa kwĩrorera ũguo na rĩngĩ nĩ ahoya kĩroto gĩake gĩgakinya nĩ rĩngĩ ta kĩroto gĩaku ũguo. Mũndũ ũcio ũngĩmwĩra atĩa? Rĩu ngĩmwĩra atĩrĩrĩ mũndũ ta ũcio. What can you tell that person? I can tell him or her to make effort and try to talk with the people, because talking with the people you are gaining something. Because if I had not talked, I could not gain anything. Yes. But how I talked is the reason why I am gaining something. I must continue talking and continue doing each and everything so that my job or what not, I will see even bringing people here, paying them money because of how it is to continue. Yes. Yes. Thank you so much. Tũgĩthiĩ mũciĩ rĩu. Tũthiĩ tũroraga cai kana nĩ gakĩhĩire. Na arĩ mũgĩkunja marata mwathani. Rĩu rĩ. Ĩno nĩyo nyũmba ĩrĩa ũikaraga. Rĩu kayo nawe mũtarakĩona ũhoro ũyũ ma. Ndiĩ ndĩramĩtharia na ndigũgĩtharia na ihenya tondũ ũrĩa ndĩkĩrĩ ĩrarĩka. Rĩu nyũmba ĩno waikaraga atĩa gũkũ thĩinĩ ĩno nyũmba ũraikara atĩa gũkũ thĩinĩ? Oguo kahacũra. Kahacũra cikaraga atĩa. Mũndũ wa mbica witũ no oke atuone makonia maya gũthingana makonia. Gũkũ nĩ kũratũrĩtwo ũrathingĩte na makonia. Rĩu rĩ hinya ũkaga. Ndoro ĩno ndihota gũthinga. Ndihota tondũ moko rĩ gũkinya magũrũ gũkinya ndaka ndirahotaga. Koguo rĩu niĩ ndĩrethaga makonia ngathinĩkĩra gũkũ. No nĩ rĩu nyũmba rĩu waikaraga atĩa gũkũ thĩinĩ? Ũguo na mathĩna ngahata ngagĩikara gwĩ gũtheru. Na ndakĩhata niĩ ngera Ngai. What are some of the problems that you are going through? I was getting very many problems because I had got nothing. Although even now I don't have anything. But God is there. I'm going to get something from people. People are going to look my problems and they are going to help me. And I am going to be helped because of how God is there standing in front of me. Wanjĩrire atĩ nyũmba ĩno ona nginya tukũ gĩkomanĩro ĩtigagia ndũkarutwo kuo. Atĩrĩrĩ wĩna mũndũ ndangĩũka aingĩrĩre haha kuoye. No nĩ ũndũ Ngai nĩ akũgitĩrĩte rĩ gũtirĩ ũndũ ũrĩ wathiĩ na mbere mũru. On my side no. So rĩu nyũmba ĩno gũkũ nĩkuo ũraikaraga? Gũkũ nĩkuo ndĩraikaraga. No Ngai nĩ akũnjenjeria mũtũrĩre. No werire Ngai akũrute from this house no kiugo ũkwenda nyũmba ĩhana atĩa? Nderire rute niĩ ngwenda nyũmba ta ĩrĩa yake akomaga mena mũtumia wake. Wamwĩrire atĩa na gĩthũngũ ta njĩrora? Ndamwĩraga na gĩthweri. Ngamwĩra mimi nataka nyumba kama ile wewe unakaa ukiwa na bibi yako. Nyumba iko na choo ndani. Mahali unakunya kwa nyumba na mimi nataka kukunya kama wewe kwa nyumba. Alicheka. Nikamwambia nataka nyumba kama hiyo. Nataka kukaa kama wewe. Na ndio sababu unaona kazi inaendelea tu. Kwa hivyo kiroto kia mũndũ no gĩkinyanĩre? Nĩ gĩkinyanagĩra. Kiroto nĩ gĩkinyaga tondũ wa Ngai no ti ũndũ wa mũndũ wa thĩ. Mũndũ wa thĩ ũngĩmũria rĩu kiroto kĩu gĩakwa ũguo kĩrauma rĩ. Kũrĩ andũ matikenagĩrĩra iroto cia mũndũ. No kũrĩ makenagĩrĩra tawe Ngũgĩ wa Karanja nĩ njũĩ nĩ ũrakenerera ũndũ ũyũ. Na no kĩ ũrakira ũkandirikana. Ũgoka ũgakĩnyona ũkanjũria tũria ngakena na ũkaona thĩna wakwa ũrĩa ũrathiĩ ũthiĩte. Ũndũ rĩu thĩna Ngai egũthiĩ ũrutĩte aweheretie tondũ andũ a wendi mwega bũrũri-inĩ rĩ magũkĩona cũcũ ũyũ na mamũririkane mamũrore na maitho matha tondũ ona ndagĩakĩrwo kanyũmba kage indo rĩ ithe to andũ ngũkĩra manjiguĩre tha. They are going to help myself. So tell them to excuse me please, I need you, all of you, you look at me how I am and where I am. I need help from you all.
I need to be helped by you. Everybody in Kenya or in Australia or in Arabia or the whole world. I wanted to be helped by the whole world. Yes. Because they like hustlers, yes. like me. Yes. Me, I'm a hustler. What are things that you want people to help you with? I want people to help me with this very many things. But how one is going to know how everybody must help me, how or he or she wants to help me, because I can't tell anybody buy a vehicle for me, buy what not for me. Leo vile ndiakwĩrire na njetereire andũ petansi kaĩ gwathiria atia matarĩ magĩũka. Ndire ndiakwĩrire nĩ njũĩ gũkinya maguta na nĩ njũĩ. Yes, I can drive a vehicle. Yes. I can drive a vehicle. Yes. Gũkinya maguta matarĩ maingĩ. Very little oil. But if you want it to run faster, pole pole, you unavivinya, lakini usivinye mafuta yote isiyoboke. Itaenda juu. Ukivinya mafuta yote. You must know where the hard brake is. Yes. You must know how the kepara is starting. Yes. Where there is straight, you go with that kepara very straight. Yes. If you see a corner, you must do something that way. The corner. Yes. Mawatho ma barabara no hote kumenya uria mahana. Mawatho ma barabara. Ngũkĩaga kũmenya nĩkĩ mawatho ma barabara na ndathiĩ Nairobi na ngari. Nyone harĩa nĩ harũgama red. I must stop. Nyone nĩ harũgama green. I must go very quickly. Ndigakĩhingĩrĩrio rĩngĩ nĩ stop. Yeni. So no hote gũtwarithia ngari ũngĩtwarwo thukuru. Ingĩtwarwo thukuru. Gũthomithio. Ona ndingĩnina mweri. Itoĩ gũtwara ngari. A man cannot get finished. Yes. Yeah. So you have an idea of how to drive a car. Yes. Na nĩguo ndietereire nĩ andũ a betani manjĩte. Ona mageciria play a part of me. Yes. They must play a part. Thank you. Although I don't know where I will get a vehicle. So oguo Ngai arokire ri cia Ngai na cia mũndũ itihanaine. Ngai no hote gũkana surprise. Do you want I want a vehicle for what? For getting this majani of the cow where it is and bring it here at home, because I do carry with my nini. I always get tired. Yes. I did not hear. It may sometimes I get it from asamba ingine iko mbali sana. So and you want a car to become those majanis? To get a car which can carry that nini green of the cow. Thank you. Yeah. Ne maundu no meguthio makiagira. No megukiagira ngugi wa njoroge o akaranja tondu riri. Ngai nĩ we mbere na no nginya tubuate maundu ma Ngai. Rĩu Ngai atarĩ ho gũtirĩ ũndũ ũngĩagĩrĩra. Rĩu nĩ tũgĩthiĩ mũgakĩ tukarore gacai kanĩ kahĩire. Akai. Ngugi wa karanja. Ĩni. Rĩu nĩguo mũci wa coci. Rĩu nĩguo. Mũrega aki. Tareke ngĩkuona kũu. Rĩu nĩguo mũci wa coci. Rĩu gũkũ nĩkuo rĩikaraga gũkũ. Gũkũ rĩikaraga tarĩ kũndũ gwĩtagwo Paradise. Yes. Unaona Paradise. Gwatongoria. Ũrĩikaraga nyũmba ya ihiga. Ĩno ya ihiga rĩu. Ihana ya mũtongoria. Ta mũtongoria Ruto. Nĩ ũndũ wa because. All right, this is beautiful. Thanks a lot. Na ndĩna gĩkeno mũno nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. I'm feeling very well. Yes. Yeah. Maũndũ nĩ mekwagĩra. Maũndũ nĩ mekwagĩra. No nĩ ũndũ wa Ngai. Ti ũndũ witũ ithuĩ andũ. Nĩ ũndũ wa Ngai. Tondũ Ngai nĩwe maũndũ mothe. Na ũguo nĩguo gũthiaga thĩinĩ wa thĩ Kenya. Although Kenya itũ rĩ, tũkwamba tũmĩcirie mũno. Kana inyuĩ mũtiramĩona ũrĩa ĩrathiĩ. Mwe ũrona kũhana atĩa bũrũri-inĩ ũyũ? Bũrũri ũyũ nĩ tũkwamba gwĩciria wega mũno Ngugi wa Karanja. Nĩ tondũ bũrũri ũyũ rĩ, harĩa tũrorete gũkorwo twĩ mathĩna-inĩ maingĩ mũno. Na tũrorete gũkorwo bũrũri witũ gucu tũgagĩtaho kana nĩ atĩa no aca Ngai agĩtĩ-inĩ gũtirĩ ũndũ ũgathiĩ na mbere. No ũngĩrora bũrũri ũyũ witũ rĩu wĩna mathirĩ maingĩ mũno. Na mathirĩ maya ndiũĩ kana nĩ tũgakĩhota kũmarĩha kana tũtikahota. No ningĩ rĩ, Ngai no agoka hĩndĩ ĩyo Ruto oka nĩ akamoerera harĩa. Okay, thank you so much. Asante. Ngugi wa Karanja rĩ,
ndirakienda mukinywe gacai tondu muci gatabu ndiragurire ndiragurire muci nyuma ngagura eka maundu maku we barathie bacenjetie nĩ ngai kinyie tondu rĩu rĩ kabũyũ gaka githĩ ndũgũkĩona ngĩgwĩkĩrĩra gacai ũguo na kaĩ ndĩna mathumu moko ndinethamba korona ndĩgũtũnyita oro rĩu gacukari wĩna gacukari nĩgekĩrĩirwo kũu kakundo ũrore nĩgetha ngĩkũ rĩu gaka kanyamũ ngunĩkĩra mũrata nĩ moko rĩu na mũndũ wakwa rĩ ndatigĩrĩire nĩ wagĩa na touch screen kari o hau ndĩrona harĩa ndĩkaigĩrĩire ndĩrona harĩa ndĩkaigĩrĩire gatĩ-inĩ haha touch screen iragũtwarithia atĩa touch screen rĩu nĩ ndĩkamenyete biũ I know how to operate it. So are you able to operate? Yeah. I can go each and everywhere. Yes. I am going very well. So nĩrĩgira WhatsApp na Facebook? Everything. Nginya kũngungu nĩ ndiakwĩrire nginya kũngungu nĩ ngungaga ni ndirĩ kau. Rĩu maũndũ maku ndĩrahota kũmenya ũrĩa bũrũri ũrathiĩ? Bũrũri ũyũ witũ nĩ mwega. Ona rĩu kũhĩtũkĩra thimũ ĩno tondũ kũhĩtũkĩra thimũ ĩno rĩ nĩ ndĩrona ngona kwandĩkĩtwo Raila, Ruto, Uhuru ngakĩigua ũrĩa maragĩthiĩ mĩtandao-inĩ. Ũkĩringithania thimũ ĩno na ĩrĩa ũrarĩ nayo ĩno ĩhana atĩa? Ĩno akĩrĩ nyamũ ĩrĩa ĩtagwo anga macini ta kompiuta. Ĩno ĩkĩhana ona ndiĩ ndame ĩno ĩgĩkuĩte thĩ-inĩ ĩno thĩ yothe rĩu ĩkĩrĩ haha the whole of the world. Ĩno ũrarĩ nayo ĩrahanaga atĩa? Kau rĩu ndũĩ no kũhũrĩrwo na kuoya ĩni tondũ rĩu ĩno nginya Amerika nĩ ũgũthiĩ ũrĩ o haha. Nĩguo nĩ njega biũ. Geithia mwĩroreri wakwa njoke ngũnyite ũgendi thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩtũrĩa gũkorwo twĩ hamwe nawe na tũgĩkorwo tũgũthiĩ korwo tũkĩrora cũcũ wa Gĩkandu. Ngũririkanie ngũrani atĩ twambani na cũcũ wa Gĩkandu hĩndĩ ĩrĩa ahoyaga ihoya rĩake rĩtuĩke rĩa gũkinyanĩra, akĩrwo nyũmba, aheo ng'ombe na mũtũrĩre wake ũthiĩ na mbere ũkorwo ũgĩcenjia. Nĩtũkorwo tũgĩkora kuma ikinya gwa ikinya nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya athire atĩa, iroto ciake rĩ nĩ ciakinyanĩire. Na tũkwenda kũririkana tũkũririkanie atĩ cũcũ wa Gĩkandu Ngai nĩamũririkanire na agĩthiĩ na agĩtũngana na deputy president. Na no nyenda tũririkanie twĩre atĩrĩrĩ, mwatũngana deputy president na njĩra nguhĩ nĩ maũndũ marĩkũ mwaririe nake? Twatũngana na deputy president rĩ nĩ twaririe tũmaũndũ twega mũno, tũmaũndũ twatũmaga ona akene na agakenera na agatheka mũno. No niĩ nĩ ndakĩmwĩraga ndĩ hacũra. Me I am a hustler. I do hustles because I don't have any job, and that is the reason why I went there. No twakĩaria na our DP rĩ nĩ akĩnjũririe ngĩenda atĩa na ngĩkĩmwĩra na ngoro theru ngĩmwĩra you want what? I want a good house. Yes. I want to sleep a good house as how you sleep with your wife. With this what we call chondani. Chondani na niwe nikikunia huko ndani kama wewe. Na iwe na maji. Iwe na maji. Na ninataka ile ng'ombe mzuri. Ile nakamua maziwa mingi. Nitakuwa nikikamua maziwa mingi. So maũndũ macio mothe nĩ wakorwo kĩmwe no kĩmwĩra wa gatasi kĩmwe. Gatasi akĩngũrĩire. Nĩko gaka. So mũtũrĩre waku thiĩte na mbere ũgĩcenjia. Rĩu mũtũrĩre ũgũthiĩ na mbere ũcenjetie nĩ ũndũ wa Ngai na ti ũndũ wakwa. Tondũ ona wa deputy president nĩ njũĩ no ũkorwo no aragĩkinyĩrwo mwako wake ũrĩa ũragĩthiĩ na mbere. Tondũ mena mũndũ ũgwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro rĩ twathake na mũjeci ũcio. Nĩ wega mũno. Thank you. Ngwĩciria mũrori wakwa no akorwo kĩigua na rũgano cũcũ we mwenyewe nĩ akorwo agĩtwĩra ũrĩa athire kwa deputy president na maũndũ marĩa mothe akorwo akĩmwĩra. Na nĩ mwĩhoko wakwa nĩ ũrathiĩ na mbere ũkorwo ũgĩsubscribe thĩinĩ wa YouTube channel ĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC. Ũngĩthiĩ Facebook nĩ Ngũgũ wa Karanja MC. Ũngĩthiĩ Instagram nĩ Ngũgũ wa Karanja MC. Ũngĩthiĩ Twitter Ngũgũ wa Karanja MC. Thiĩ na mbere ũgĩsubscribe nĩgetha tũthiĩ na mbere tũkũrehera ng'ano cia mwanya na cia goro mũno. Na nĩkĩo tũkire kũrũmĩrĩra rũgano nĩgetha tũmenye kuma hĩndĩ ĩyo maũndũ makinyĩte kũ. Hihi no maũndũ no marathiĩ na mbere. Maũndũ no marathiĩ na mbere na kũgacĩra. Nĩkĩo tũkire gũcerera cũcũ wa Gĩkandu nĩgetha tũmenye ciĩranĩro icierĩirwo rĩ no cirakinyanĩra ikinyĩte kũ. Macio mothe no megũthiĩ na mbere gũkorwo magĩkinyanĩra. Ta geithia mũrori wakwa ũmwĩre ũrĩa ũkuo no ũrĩa chonjo no mũgeithie na gĩthũngũ. Mũrori wakwa ndĩ okuo. Good morning. How are you? Me, I'm quite fine. I'm very quite fine. What about you? I need you to tell me how you are. And I understand how you are staying. Me, I am going very well. Till the day I was at the DP's office. Things are going better. And God is going to help me from there. From nothing to something. Yes. And I know I am going to gain something. Yes. Nitatoka from nothing to something because of God. Yes. But not because of
myself and not because of the people of the si watu wa dunia ati wataniweka. My name is Margaret Jabi Mwangi from Keharo, Gekadu location, Biri sub-location, and I need you to help me. Okay. Where I am with the, even you can help me telling me something coming from out of your mind. You can even tell something from your mind and that can help me. Niyo na takire wari tuike mutangathi kuma uri munini. Leo na no ndangathe na ni ndirenda ona nduria andu kai niki matarajita kwao matangatho-ini nigetha na nyiri ngakimahe tugo tukakimake. Ungienda wagwite Riu ndakwirite unjire nyoksi wa katanjite na no nyende kundu guothe inoro kwanja rikorwo rikinjoya iguru tondu inoro ni ria bata na tutigokiuga kuri station njuru tondu ona Kameme no njega Mount Kenya no njega station icio ikoragwo kuo muno Mount Kenya ona ngita gwanga riu cio ciothe riu ri ni ngwenda tuka gucera nigetha tuko tukemenya kuma hinda twatigana ri hihi hena maundu he undu onete ugithie na mbere reke njuge utoro waku ni onete ugicenjia hari undu nyonete ugithie na mbere tondu kiraniro kiria mutongoria wa bururi anjiriire ri ni ndirathie ngionaga ni kirahinga o kahora tondu no ngirora mwena ni ugukiona mabundi me busy muno me wira ni undu wa undu ucio wa mutongoria so maundu ni mambitie guceka ati maundu ni mambitie gucenjia tondu kanyumba gakiri gake haha na tikari kuno no we gugithii na mbere karipitwo nginya gakirite na ngituike wa gugikara riu ona riu nyumba ino yari korona maisha maguta marikaraga ati nyumba ino yari kari ndikio kana ni ngamba kuheo cabi ngihingure kana makamba guikara na cabi magakihe cabi magiuka kihinguru riu no mambe moe cabi makahe ikihinguru ikaraga ati ari ku thiini ku ndikaraga ta mundu wa thi tondu ndibatie gwitia kana kuonia andu ta ndirambararire kirathi kia goro I am still a hustler tondu no nginya njike kindu gitagwo effort to help myself tondu haria guikara nyumba tiho muico no nginya wethe undu ungi wa bata tari kurima no ngitiga kurima ati tondu ndina nyumba njega aca no nginya urime no nginya urute wira tondu nyumba utakiri mbeca ri ndugithendura kanyumba ugiki ati wikire kanua kanyumba ndugithendura nyumba urie no nginya urute wira nigetha uhone nda ugikiingira kanyumba kau ugakiigua uraingira wi so comfortable ugakiingira wi comfortable ndenda nigetha ukorwo kiariria ringi wire mutongoria kana deputy president umwire kaundu tondu njuni ni ukwirorera umwire ni ukenete ni tondu wa kinyanira mutongoria wa bururi ni ngenete muno guko kahari gu ni ndwa social distance mutongoria wa bururi ni ngenete muno mwaririe na githu Uhuru tudaigua gikuyu our deputy president, I'm very happy because of you. Because of what you told me you are going to do, the work is still continuing. And it is going still to continue. The house is not yet finished, but it is still going on. After that, I am understanding they are going to do what? What is it called in English? They are going to bring to work a queue here. Because of the cows you told me you are going to bring them for me. And I know they are going to come. I am very happy because of you. And I am going still to be very happy because of you. And I need you to come and see how the house is made. You come here and you will meet all hustlers here. You will meet boys, this is small boys, hustlers, small girls, they are also hustlers. They are disturbing me very too much because of you. They are in need of you. They just wanted to see you. All the people of Wekadu here are in front of you and they are in need of you. They are just liking you here. And we need you to come here at Muranga, Gekadu, where Sosu stays. This house, you are the one who will open. I need you to come when you open this house because this is, you are my, sijui tehinganda ya hapa nyuma na umenifanyia mengi mazuri. You have done a good thing for me. I need you to come and see hustlers here.
kuna hustlers wengi hapa mpaka watu wa Duthi. Kuna watu hapa wengi wa vikundi, watu wengi wa vikundi. They are also hustlers like me. And I'm vikundi tano, I am the discipline master. Or how I am. I discipline them because they root me and they see I can discipline them. I need you to come and see them, all of them, and you will be very happy. You will be very happy. Dutigana na dede ni wa nguvu. Ucio ni wa nguvu. Ni wa nguvu. Tongoria wa bururi ri. Mundu ucio ti wa bata. Hey, dede no ndimuririo na ndio ikiria ingimuhe kana ingimwika atia kana ingika atia tondu gakeno karia ndinako kaumanite na kuri mundu ucio tondu ni wa bata dede ni wa bata na nituguthio na mbere na dede ni aracoka ona arangenirie muno ni gutuika ati ndanacenjia giti kiria ri arenda gukorwo ario MP and we are going to start with him. We are going to study with him very well. Haya, mama maundu maria wendete ri, wendete Ngai akurathime na nyumba, wendete Ngai akuhe ng'ombe. Ni uhoro wa magego kinyite ku? Magego na ndio ikani ngekirwo magego nie ni thimu ndirahurirwo ni andu a Moses Kanyira. Mari okuria mari ngaigua ni maranjita. Ngatwaro kwi ndagitari ureita. Ritwa ni rirariganira. Akwira ati ndagitari. Ndagitari ucio ndathiire akinjira ni areciririe horo wakwa muno na ndie ndururuo na imwe nguruta ya magego hau ni hega anjirie ni wo kunjikira magego haria Baraka Style na Nairobi kahawa sukari hau riu gatagate undu ucio ngi wari wa magego horo wa magego kinyite ku horo wa magego ri Ngai nake mwena wa magego ni okire otho ona agiukaga ri muthuri ti Ndindi Nyoro ri ni augite ni akunjikiriria magego na ni akunjikirira mai mau ni arambiria araingĩria maria haria ni akuhete maria haria ndurona itangi ni riuru ni riu ona ndirenda ngurira itangi riria inene Ndindi wathie muhecini wa mwiri atiriri itangi riria inene riretwo mamba arire haria ya itangi rithano ati ndikaga mai ori tondu karia ke haha ndiragurire ri ni kanini muno no ne ongigire na president uragikagurire tondu kang'otore karia kineire ndi kuuri niko gaka ndokire ngioya gatangi gaka kanini oro uguo na ngikiuga ni gekundeithia mundu wa mo thutha wa kahinda tari kuni tukwa na magego riu kahinda gatari kunene ri ngathekaga uguo nawe nguru wa karanja wanyona uguo kauga uria no cucu uria wa gikandu otoguo riu urona maku riu ukanyonaga nie ndi hana ndi kaundu kega kanwa niji riu ndio tukiria na ngi atekiria kariki etago ndu kadayo uguo kana ngethe mundu akingurire gakobia ga kiongo ajiguire tha agurira riu ritikaga miji ka manyanga ndikoragwo ndi miji tondu ona ingegethie uguo uiguo na ni ngamera kou ndire nyira kai ndithiire makwa bona ngikaigua gukira cici ndukanarore na thutha wenda mbere tu tondu ri ni njui ni ngukara ngukara by the way I'm going to be something else somehow else tondu ya ukwamba uthondekithie gacuiri ri ona toko to ni ngwithondeka ni andu mekunjiguira tha mathondekithie wikirwo magego tumagego ni wakigua ndagitari ni arakinjikira kuria Baraka Style Nairobi ajiraga ona ndimenyaga tigiti umaga ku ni wanjikagiria ni kugo maica maku megukoro macenjetie gucenjia maica megukoro menywe ni ndu wa Ngai ulikoro shoshi wa gikari no ndirekinyaga na mwitio ndikinyaga uguo nginyaga ndirikenagirira wega wa Ngai no ni ndikenagirira wega wa Ngai na ngauraha na ngathie kanitha kuuraha tondu undu ucio nawe ndungiuraha nginya kanitha-ini ni undu mwega ni undu wa Jesu Kristo riu kenda tuhingure nyumba ino atia nyumba ino ri ni waigua ngiuga ringi na ringi no nyende wa mbere president witu no nyende oke president kana Ruto deputy president Ruto deputy president Ruto no nyende oke haha na nigetha one kiraniro kia hustlers one hustlers yure mamoete iguru thiini wa gikandu na to thiini wa gikandu tondu uguo ranyona ngumo ndeigana mwene nie no thi kuraihu na nduike wa
kwariria andu matuike a kuigua uria ndiramenya we taruku kwina andu ndakuri kwina mundu rahurira thimu akanja no wende uthita ta buri wa America andu ni marakuhurira kuma nja ya bururi riu ni marahurira kuma nja ya bururi ndiraria nao githungu ndiraria nao gikuyu amwe aingi ni gikuyu marahurira na kuu magakinjira ona ni marenda twarie raifu hingurite computer eno ya thimu no rimwe ndiramenya kumihingura kuu thiini no ndikimenya tukaria raifu tukionanaga nao ona hari ungi uretwo Kibirio Charles Kibirio ucio ni twaritie nake ngimuonaga ni woyu hindi ndahingurire haria no kirasi tondu ni guku ndikiri na nyamu iria ikirago cietagwo atia network wifi riu ngagethi haria hena wifi nigetha tukinyitane riu ati wina thimu ino urathi ugetha handu hari hena ki hena wifi nigetha kioyo horo kuma kuria America kana kuria London he mundu wa London wa hurire ndiye kana niwe wakwirite ni arenda tuthi London ucio ndi wori turenda tuthie na riu thika yake akireketie mitha riu no ihinda ritu no murimu no nginya kwina corona no ni guthira we no wende guthie London ingitia gukuo ni ndege atia nyumbukio ta kanyoni hindi ugagikorwo wira bagego nyumbukio ta kanyoni kwanja ndi muthaka muno hindi iyo nyumbukio riera iguru ni riu nyumba ri ndireciria Ngai angiteithia ri ndiuka ngera ndio kia ambe andunye cabi cia nyumba iria nigetha agagiuka nacio akihingure cie moko make na niguo ndiabatie nyumba yari koke oe cabi kana gitume njaguci ciake cioe cabi muthenya uria mago njaguci ciake muthenya uria andu akia wira wa moko ni njaguci ciake cia wira na guko ofici-ini riu nigetha make yake rikari moya tucabiri muthenya wake hinguro ri muthia akamba guka arute mitha aruta mitha muthia githe ndagagitutiga agithie agitutiga thie ri riu tutigo na ndindi wakwa ati muthia athie wagukunda ni akundio takundaga ni arugiro gatubio takundaga riu muthenya ucio gugakorwo kuhana kutuna huku gugakorwo kuhana ugwati gwa thayu tugicokeria Ngai ngatho tugicokeria nginya we ndugagikorwo niki ngugwa karanja na we tu ugagikorwo na kiria ugika ati ni ndu ati MC na hindi yo ndukariho ni mundu ni free of charge ngoge muthenya ucio ndukarihwo na temu ndigacire kindu hau ndugaikio naki hau ugakorwo uri free of charge ugigiteithiriria source maundu-ini make ni riu henda turikiririe na tugacokia ngatho cia munya no tuguthi na mbere na kuhoya Ngai ni tukumuhoya nigetha na mbere na hena ringi mundu ringi urakuona ringi na mundu ucio urakuona ringi no wende ona guguikiria kanyamu agusupport agurire cucu gacukari hena katathi ukuna ete ndiramenya haria ndikaigire gatiru namba gatiru namba reke ndikore ndakandikire karatathi ni tondu nyongerere cai haha reke nguongerere ngithomaga gatiru gaka njokerera cai haha agukunda ni akunda takundaga ni arugiro kadekera teini agukunda ni akunda takundaga ni arugiro gatubio takundaga ni arugiro gatubio ndabiriri mwana kio kinyire ndimbo wega ikire wagatubia di uwe wagatubia wagatubia ndikuoya karatathi ati ino ri igaha guthoma ino ni tiru namba ya tiru namba mwirori wakwa uko ni kwenda gukorwo support cucu no mwikirie gacukari no wende kumusupport no kwati ni arakorwo agikirwo nyumba tikuga ati ndangibatara uteithio waku na ndangenda guikirio kanyamoro kanini no nyende no wende guikirio kanyamu no nyende guikirio kanyamu ni andu athi othe andu thi othe aruma nginya America Ruraya London Australia America guothe ino ni tiru namba gaka ni gatiru namba gakwa ta giathome gathomagwo atiriri 57 76 23 9 Gakajokera ringi na yaka ni buy good and services tiru namba kugu wathi kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa uthie buy good and services buy good and services wikire 57 76 239 57 76 239 wikire kanyamu kare ukorwo wikiria cucu uguo nigetha maundu make mathi na mboko magicenjia ona gakuo kau arakenda kugura ona gakuo nao nyende kega ndu rakiona
gakuo kega tari ingiona mundu ukungurira gatengeri ndioaga nginya gatenge gitambaya mutwe ingikana no mari oku andu a wendi mwega no mari njikati ndu wati ona riu no me ndiona mangikinjikiria kanyamu na ni no njiki ati ni ndu wa gwika ati ngagikorwo ndi ati ndi smart enough ndenda kurengera kanya tondu ni tutuge na kanya ga guka kurora tu wira haria ukinyite india ng'ombe cigoka india tugoka tuhingure nyumba ni njui ng'ombe cigakorwo ciekuo ni njui maundu mothe no magakinyanira kuguo ndenda kunengera kanya nigetha ukorwo kiuga ciugo ciaku cia mwisho kwi mundu othe rakwirorera na turikiririe ni ndukimariria no maririe githungu tondu ringi muno matianyita gikuyu reke ndimaririe hanini na gikuyu njoke ndikimaririe githungu go ahead eti niko mwiroreri wakwa ni undu wa uria njikarite ni ngucokia ngatho na njira Ngai ni mwega hindi ciothe na hindi ciothe Ngai ni mwega. God is good all the time and all the time God is good. Na ni undu wa Ngai nikio ndi haha na nikio hau ndiri nginyitio ni Mwathani na no Mwathani no guthii na mbere kunyonekanira na akinyongagirira maundu mega ni tondu Ngai ni Ngai na Ngai ti mundu ni Ngai ni mundu ni ari hinya na hinya wa Ngai ndungirema mundu wa thi na ni ndirehoya inyue muri andu tondu andu ni andu na andu ni oindo andu nio mateithanagia na no mangihota kundeithia na nyume giikaro kiria ndi thie giikaro kiu kingi ni undu wa Ngai. I need a help from you, all of you, because God is there because of all of you. We are going to praise the Lord and everything is going to be possible. It's possible. It's possible. Yes, all things are possible. Na Ngai ebere gutiri undu uremaga Ngai. Ni ndiramwihoya ona hindi ria nyumba ikarika na igatuika ni yathira ni ngakorwo na inyuothe muri andu a wendi mwega mugagioka na inyuo mwiyona ri undu ucio nigetha tugagikenerera hamwe ithuothe tondu no igakihingurwo ndingimiingire itari hingure ni muthuri uyu ti deputy president mena ndi nyoro tondu andu acio ni abata na tuti handu tungimareti down ona hanini kwaja ta muthuri ti ndiri mena deputy president wake ndutigane nao andu acio ndona mekiraga mibuto hanaine ya rendi ekere mibuto ya rendi mona deputy akira wa Buraki magithi haria marathire nake ndiagekira otaguo ndonire mekagire hanaine we hini ucenjetie no ura support deputy president kandi ya tiga gucenjia tikana kuga gucenjia deputy president arahituka with flying colors ona ni mamure ona ni meke atia ona ni maina mane. It is all in vain. Yes. Yeah. It is so all very confident that he's going to be the president of the Republic. He's going to be the president of the Republic of Kenya. Ngoria gitumi niki. Ithuĩ tithuĩ twĩna gũkũ. Inyuĩ mwĩna kũrĩa. Tondu mwareherwo BBI ici mureta BBI na kũrĩa ri. Ithuĩ tũtirĩ twareherwo no ũmũthĩ. Ndũrĩ wathoma BBI hara. Twagĩthoma marakehenania atĩ nĩ marehe macinani na matirĩ marehe. No na gũkũ tũrĩ. Gikandu ati haria gikandu buroti BBI kireho no metagwo kundu kureto municipal horo gwitagwo Itonga igathie makunyanago o atano atandatu atiri ni mathi ni mahitukia BBI how on earth that is not possible. That is not possible. And do you want to mean that even now people have not read BBI? Personally, me personally I have not read it, and me personally I have not seen it in the ground. Ground nyamu ndiri rakinya kai ground guko andu maroiga atia ground guko marenda ruto na by the way matiragaruruka they are not going to change when we atena ko atena araingatwo naku it is all in vain ni we watu mararuta hau njaragia kahora ndikero ndiraura mundu. Thank you so soon talking no mani atiriri nie ni ndirakenera Ngai ni tondu ngumo ya ndigana mwene na mundu ti deputy president no tuguthii na mbere kumuhoera ni tondu ni aragerera mathina-ini ma mithemba mingi no Ngai ari ogiti-ini no he kaundu ndahoire na no makanyitana he kaundu wahoire iri atia ndaugire atiriri nie ndiramenya niki kiraria kingi tondu Uhuru na Ruto me ndugu muno na mari ndugu muno kwanja tuihura stadium kama takire hamwe muno maugaga atiriri miaka 10 ya Ruto miaka 10 ya Uhuru miaka 10 Ruto miaka 10
Riu ri ni nikio ndiga gukari ki kiarire kiria kingi tondu tugiturite ithui hacura citwetereire miaka 10 yaru na no twetereirio na riu na no iyo tugweterera na no tuguthii na mbere gweterera tondu tutingigwa hacura ciothe marenda Ruto hurumbaru teno riu irakuwa tiri haha riu kwa ndina igiriri ni wona uria thumbukite ni hurumbaru ndathi ndahoya ndagemo riu ndiraruta wira onenu emo no hurumbaru yo githe ndona ni irateithia no marauga hurumbaru ti njega hurumbaru ni njega haya thank you Susu tondu agutikira na ni njuno tuguthi na mbere tugacokia ngatho no tuguthio tukirumagirira murari wakwa nindagucokeria ngatho cia mwanya ni tondu agwitikira gututhikiriria na gwitikira guthii na mbere gukorwo utwanite hamwe na ithuĩ gutiri kindu na kiroto gitagakinyanira aiko Susu wa BBI ahoire Ngai akimwira muthenya umwe ni akenda gwakoma nyumba ya ihiga na atari nganja nyumba ya ihiga ni gwakwa irakwo Susu wa BBI ahoire Ngai akimwira muthenya umwe ni ngenda gukorwo ndina ng'ombe nacio ng'ombe cinjira ciukite akihoya Ngai akimwira no nyende gwikirwo magego mutaratara wa gwikirwo magego Susu wa BBI magego mothe ni mamunyeka ni mamunye ne hakwi guthondekwo koguo ri utikira tona kimwe gitangikinyanira na guti mundu tangituika kindu thiini wa bururi uyu to ni kuri Ngai matu-ini ndenda kuga atia tuthii na mbere na kwiyumiriria tuthii na mbere na kwihinya no tuguthii na mbere tukirumira rugendo rwa Susu wa BBI tuke tuone nyumba ni yarikirira tuone ng'ombe ni cioka na ni njuyo na mheshimiwa Ndindi Nyoro na mheshimiwa deputy president ihinda ria kinya tuko tugibanga maundu macio mothe uria tuguka gutigirira ati mitaratara yothe ni yakinyanira na we wone ati ti theru ni kuri Ngai matu-ini na nikio nguraga hingo ciothe tugathiambe kurwo ikua ngoro inamba ku subscribe thiini wa Google wa Karanja MC TV YouTube no thiini wa Facebook Google wa Karanja MC ona ningi no thiini wa Twitter na Instagram ni Google wa Karanja MC na tugacokia ngatho cia munya ni tondu wa guthi na mbere kugutwanite hamwe na ithio tukwira kirathimo kia Ngai githi na mbere kuikara hamwe nawe na Susu wa BBI arakwira bye bye next time ngura nyumba sabi dunia tuone Ndindi arehe andu ake weka uzito bekerea ndiokaga haha yuku me here very well ndiokaga haha ngaikara haha na gati ndukire no ko ni ngukigurirwo tuti turi okiguaga ndikaraga haha ndikaraga haha ndiroreire bururi na guku kithi na kĩigĩrĩra kagarĩti haha korwo Ngai nĩ agũkĩnginyaniria kũu gwa kũgũra kagarĩti ngakĩigĩrĩra haha ngakĩrindi ndagĩrĩtia kũrindi ngakĩoya ngacokia nyũmba na hau thĩinĩ yakĩrĩka no ndũ no ĩragĩthiĩ na mbere gũturwo gũkũ nyũmba maũndũ nĩ marĩkũ marathondekwo gũkũ thĩinĩ gũkũ rĩu kũrekĩrwo mĩrango mandirica ma goro kĩarie gũkũ kurekirwo mirango kurathondekwo mandirica mirango ya cuma ni urakiona gate iria ngukingira uria kihana mirango na kuu thiini ni wakimiona ndirica ya metha-ini igana hindi gukinya nditoka ni magatimigurira kiria kinyamu kiria kiigagwo haria gikati-ini riu yatiga uguo ngeka atia riu na ndihotana naguo no kwa ni makamigurira gikati-ini niki kirekirwo guku thiini mirango na kioro kia nyumba ni gia kumiaga kuu thiini ndimeaga ndi kuu thiini toria Ruto ameaga kioro thiini ndamwirire ngwenda toria meaga thiini na no ndetera githweri nilimwambia nataka kukunia ndani ya nyumba kama wewe vile unakunangia na sasa ndio sababu choo iko ndani ya nyumba kuko wewe maisha wako ni bazenji maisha ni paralelo riu ndikimeaga kuu nyumba ndakorie gugekirwo ria nditwe kana ria ya guikarira kana ria ya gustadi ene kanidu ukwenda riku ene kanidu ukwenda riku ene kanidu ta Susu wa gikandi tugacokia ngatho cia mwanya muno tugacokeria ngatho cia mwanya ni tondu wa guthi na mbere na gututhikiriria gutikira to gitangikinyanira ona kana wi mukuru ona kana hana atia kiroto giaku no gigakinyanira na mbere kukiga mbere ni tugoka kuhingura nyumba ino tuone maundu macio mari thank you atigio okay riu nie ndigetie riri ni wakiona kanyumba ndigo gaka ni wakiona uria gagithakarite uguo gathakarite ri kaitarikie ndangakioka haria ngeti-ini ndina kanyamu ndwarite mbu ndainuka muciĩ ta muheshimiwa riu utigetie ki gakari na nigetha nginya drive nyingionio we no hota gutwarithia ngari ngari ngwirite kaingĩ na ngakwĩra I can drive a vehicle yes
I know how to operate it. Although I have never operated. Yes. But rĩrĩa ndaingĩra ngari ũguo rĩ nĩ nyonaga ndereba ũrĩa aratwarithia. Nĩnjũĩ nĩkinyagwo maguta na ndũgakinye maguta mũno ndĩkombũke. Nĩnjũĩ kĩbara nĩ kĩrũngagwo parallel thĩinĩ wa barabara nĩgetha ũkona barabara ũrĩa ĩhana. Wagĩtwara wagĩkinya handũ gĩthioro-inĩ na ndiriganagĩrwo nĩ hau rĩ ũkamenya magũrũ nĩ maunagwo. Mauno ũgagĩthiora gĩthioro wathiora wakinya ningĩ parallel ũkarũnga magũrũ. Handũ ũraigua no ndware ngari mawatho ma barabara kũguta na arabu rĩ rĩu harĩa niĩ ndĩrenda gũthi kuonio rĩ nĩ gũkinya bureki gwĩkĩra hard brake tũmaũndũ ta tũu tu. No ũngĩenda kuonio ũguo tũburuta ũcio. Rĩu ndakwĩra gũkũ Mũrang'a nĩ kũrĩ kũndũ gwĩtagwo Petansi Driving School na ĩngĩ ĩtagwo Sauna Driving School. Yes. Both of those can play my part. Yes. If they need to play. Andũ acio nĩ atongunio na gakari no irio maugĩte kĩmwe kĩa driving gĩa kũu Petansi gĩro kuua gĩkĩ ũthiĩ cũcio watuagĩre nakĩo mahuti ma ng'ombe. Thank you so much. Ũcerenda ngari na itajarekera gũgĩkinyanĩra tũracokia ngatho no tũrathiĩra mbere. Maũndũ no mekwage. Na wĩra Petani na Sauna o ũmwe wao ũrĩa njiguĩra tha. Sawa. Manyonia wĩra ũcio na mamenye nĩ kũhelp. They are helping the cause. Yes. Tondũ wa magego na atĩ ũranjĩrie nĩ ekũni help. Thank you so much. Asante. Asa ngona hĩndĩ ĩngĩ nĩ haha. Gĩkĩ haha. Ĩni. Ũrĩthiaga kũu thĩinĩ. Ndĩmĩaga hau ngakoma na hau. Atĩrĩka atĩa? Ngamĩa haha ngakoma na hau na mũrango rĩ wa haha rĩ ũhana hĩndĩ gũkĩire mũthaka nĩ mũture wĩ nyũmba kũrĩa. Haha. No wa haha ti wa cuma na wa harĩa ti wa cuma no wa haha nĩ ĩrĩa ngwĩraga ya tongoria wĩha mũrango ũcio wĩha wĩ haha nja ndũgũkĩwona ngũgĩ wa karanja nĩ wakĩona wĩra ũrĩa Mori nĩ akire Njambi akire mũtikĩmwethera wĩra mwega ũyũ atigane na wa gwaka. Mwethere kairĩtu gaka wĩra wĩyo na akorwo obici handũ gatindage ho rĩu gũtindaga gũkũ ndĩgithĩ ndĩrona nĩ ũru. Ona ko karĩheagwo 200 mũthenya rĩ na gakaheo ranjiti ũguo kũinũka gakainũka kana ngagethera handũ karĩkomaga nakũu. Tũtiĩrĩganĩte no nĩndĩrageria kũmũhũrĩra thimũ rĩngĩ akaga kuoya no ndiramũtuĩra cira tondũ nĩ wamenya mũndũ ũcio busy mũno mĩcemanio-inĩ kũ no rĩu gũtikĩrĩ mĩcemanio ngwĩciria ũmũthĩ kana rũciũ ndahũra thimũ nĩ ekuoya. Rĩu no nĩndĩrendaga tũgĩteretange yona akĩigue harĩa ndĩ rĩu na harĩa nginyĩte tondũ rĩu ndatũngana nake ndĩmwĩre atĩa watũngana nake ta mũgeithia mũno tondũ rĩu ndikĩũĩ nĩkĩ thimũ ataroya na ũmwĩre niĩ ndĩyũmĩtie piũ ta mũcuthĩ wa ngara no mũcuthĩ wa ngara kwĩyũmia piũ ũrĩa ũkoragwo ũmĩte na ndĩyũmĩtie ũguo no ndũ Ngai nĩ Ngai ũmwĩre geithie mũno no mwĩre he tũmaũndũ ndĩrakomenti igũrũ rĩa nyũmba ĩno agoko nyũmba yarĩko safi nyũmba ĩno nĩ woka hingũra safi mũrango ũguo mena mũtongoria wa bũrũri. Haya mwanake ũrĩa wanjĩrire waku mwanake waku nĩ wamuonire? Mwanake wakwa ona ũmũthĩ ndirĩ ndamwona no nĩ ahoyaga thimũ cia andũ tondũ we ndakĩrĩ thimũ yake agakĩhũrĩra tondũ he mũndũ ndahete thimũ yakwa amũnengere. Rĩu ahũrĩra arĩ kũndũ gwĩtagwo mũhaka-inĩ wa Kenya na Tanzania na thaa ici arahũrĩire aranjĩre Thika kwao. No akĩona arĩ ũkuo rĩu mũgũnda-inĩ anga kwa Uhuru anga na kũndũ kũrĩmagwo nyanya ndũ ũguo no nĩ arakĩheire karũgano na aranjĩra nĩ egũka tondũ ndarĩ na hinya rĩ andũmĩre kanyamũ kanini karĩa gũkĩrĩho kamũcara kũu aikie kĩndũ ndĩmũgũrĩre tũmabati tũrĩa goka gwakana tu kuma mĩaka kuma 98 wĩrĩga kũmuona rita rĩa mũico 98 arua ekiumĩri kuma hĩndĩ ĩyo no oka nĩ ũkamũmenya rĩu nĩ njũĩ kana nĩ ngahota kũmũmenya wega nĩ ũrona ta ngamũmenya wakĩruka no nginya ũkamũmenya ta kame nĩ nditũ kwĩ maĩ no nginya ngamũmenya no nginya nĩ wega. Thank you Shosh. Thank you. Asante. Nĩ wega kwĩ Ngai mbarikiwe. Njĩtagwo Victor Kenothia na ndiuma na maũndũ maingĩ ngwendaga gũkũririkania gũsubscribe Ngũgĩ wa Karanja TV na link nĩyo ĩno ĩ haha thĩ. Tũnyitĩrĩre njamba ĩno.